Mamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere. Yes. Obalo ndo jakaga muno. Regina wa aganewe. Ni tondu muru ni akaiguagira. Ona reke guteithie gwire. Hari hera gwate ha gute nguo. Aza. Nginya ri ori enye berekienda kwambikwo ri. Ugikaiguagira. Tiga kuogithia. Tiga gute nguo. Aza tiga gute nguo brother. Nginya hari muru ni akaiguagira. Yes. Yes, unakaiguaga ni kokau. Ni. Na ndiko iguaga mutumia akirete oguo ona after those things, Yes. After 2 or 3 days. She's her mind, by the way. Nabagireria kwejiform. There is something inside that is growing. Yes. Yes. Agathia kakindo gitago test. After 2 weeks. Yes. Ka test. You get the point. Yes. Na githiwe ka test ate ukaiguira. Aza. Acha na bana rekora gwikaiguira. Aya ngoigua ari mundu rathie gwika test ri. Ndekire mundu hiyo rakigeria. Na agagika ati. Na agagikorwo ringi gutigiuka gondo. No tele makaiguaga. Nikiura ona we ukiguaga. Yes. Ni ukaigua he undu being the man. Yes, being the man. Ukaigua hai. No ndo anyuma. Hai. Unazoga ukwira ati urako hana ri. Ola leo kaigwira. Ukikaigwirire. Leo ni ukuongithia. Ngati horo wake kana ki. In fact, let me tell you Kata, when you are poised for blessings, unakwanga unajua. Ni tondu wa maundu mari ukoragwo gereire. Ni ukoragwo ukimenya riu haria ni gutua ki. Ni gutua karurigi. Atikoragwo ndungi by the way. Ni ukoragwo ukimenya ona ni ukaiguagira. Ni tondu ni uiguaga theinie waku ri I've done a lot. I've suffered a lot. I've gone through a lot. No anyita. Riu ukona riu hatiri kindu kingi gitigarite ni kirathimo tu gitigarite. Niguo. Atikoragwo no ndungi by the way. Ni kiraigua mundu ugwitwo Regina. Akiwarikirie gute nguo. Au riu ni ho riu by the way onaga nake mundu ni hwekaga ati akuagira ngoro. Niguo. Ni hari roka gutera nguo. Ugaikuira ngoro hau. Ukona ni ugaririe kaundu kamwe ihinda iraya. Exactly. No konaga gatiro kondo. Yes. Nothing is happening. And your expectations. Igakorwo ati hiko ciothe no kuragwo iroragwo. Tino kuona. But let me tell you. Unakasikirianga. Ni ukaiguagira. Ukaigua haha riu maundu ni marathie kwagira. Ni ona biashara indi ukaiguaga ukembagiriria kuona. Yes. Ukona maundu ni mambiriria guka wega. Ni ndikirauga. Hey. Haha mambo ni sawa sawa. Tukiugia ati na muthenya wa umuthi no muthenya mwega. Nie kure guothe thiururukite. Ngorete iteja. Maithanja. Siganereirwo. Ona he kundu ndakora ngari ino ya mai. Itago green water. Yes. He kundu ndakora ngari ya mai. Igeita mai. Nigetha guthambio. Ni guthambio kuratha marathambia na ngari ya mai. Marathambia na ngari ya mai. Ndondo ihinda riria kurakoretwo kuhingitwo ri. Yes. Riu ona kundu kuingi umuthi ri. Kwina andu marathiruka makiruta wira ucio. Amundu agoka na macini ire ya kawo. Tondu kwina rukungu ruingi muno. Riu yo ite ikarutwo nja na metha ikarutwo nja. Akathambia na macini ya kawo. Akathambia macini ya kawo. Yes. Eke gwire mambo ni sawa sawa. Yes. Andu ni maiguite wega. Ona thuria tukiaritie nao. Ni maiguite wega by the way. Na maundu magiuka wega. Yes. Atuikiuge ati tiga tuikiuge ati nake Jehova ri. Akiri ogiteine. Andi undu ware hi mangikorwo maundu mao maraikarite uru. Merio ni meige by the way. Ni meige. Meri itandatu. Yes. Mundu atirenge mundu warutaga wira handu kamukawa-ini kana kiravu-ini. Yes. Akoretwo atare na mushara ihinda ria mieri itandatu. Yes. Riu ningi hana riu no he akiri handu hamwe tu turakionire na ho ngai ni egugiteithia nigetha akihinguke. Hariri ha mathukuru. No gukire na andu makiri na thukuru ya tugitaga cia private. Yes. Guciona. Na arimu acio no akimenya riu acio no makihotire biu. No ni in faces. Ngaragu irathie thirite in faces. Yes. Riu aria mendagia ku irabu-ini ri. Riu yao ni gucoka ni kwana ta yacoka thi. Ni kuhona ta yacoka thi. Riu kuma hau ri mwarimu uria munene ri. Uraririe muthenya wa ira ri. Araugire atiriri. It is not when. Ni how. It is how. Riu how ri. How ni ho riu hendaga modalities. How ni ho hendaga riu andu magaikara thi magacokaniria. Magakirana ndi tatia. Na uikate na aria njaragitie nao ri. Aria njaragitie nao. Arimu. Ai marakira makanjira ona. Njeke tweterere January. January tondu na ithuĩ tutire set. Tondu riria gwathukia twingiririe urimi-ini. Na riu indo icio no irabatara mundu ezeti. Tarua mwarimu uria waigire nguku cia matumbĩ ri.
no anatakirite mururumo omwe aca itiri irareki ucoke mwire coke ninge coke thukuru enda guita guya tagategwa aite guya ule mukuru yes twire una kogategwa gakinywa dawa cia njoka ni tondu guoyo rokoragwo wambararite wothe ni kuiteka kamera guoyo ngi ukanyoroka igati wori gware na ori tire ndogo kigia ona kwa kabu no ugite oguo ona kenere ndaga guita guoya yes gutire mundu utendaga by the way ona ni platform twakaga ya guitira yes ugaita guoya wega andu makambia kuona wina riri tondu kwingina tuko turia guthe muno ona ni maica maya na muturire uyu no ni hakinyaga handu ngai agakururumura agakururumura by the way gwoko kiundu tondu gutire kihukanio gitari ndarira kigunaga niguo agakururumura by the way ukaigua wega riu uikarite we onage ni warora ndui hembe taru he mbica ciikiragwo guku go social media tondu ndonete mbica ingi yakabo kwa kirorera mubira wa Arsenal ukona ta mundu ciikaraga ndege-ini thiini acoka wamenya ari uri gukuma ewe wacoka wamenya ari uri gukuma wambe ucoke uririkane ona gutire mai mo menyewe ni kugura uragura ona unoko ndi kugura ndui ni kumeterera unagoja maji bwana saa 8 ya usiku ni kumeterera no wacoka ona ndonge haria ikarite ri atire ono ya muvira acero na gatwekira gukuma social media na kinyatha na a glass of red wine I'm telling you and then Ulaya ndio sasa unakaa hivi unasema hii mambo ya heaven naweka inakukwaza ukamberia guthangania kana irio guku heaven irio guku turi tondu ri mundu ucio ri wera giikarite ri warora gwake ri kateini cio cienyewe katari kateini cio cienyewe iragikwira ri we onoko no ugeite guoya ri no ure mundu gukinyira ure ne itete guoya makiria agicokagira ndawa cia njoka riguo iwe ri njoka iria ugakorwo wina cio cia thina na iria cikorwo na mathagu ciromboka thiini waku ukarigwo ikaumira ku gwiyoro uji kukaa mzuri ni kukaa maestate stima hata azipoteangi bwana Iguizi mahali kila wakati ati shopping list yako no giye kona kando gwire ati kando wako lile kinya tawa la wangirathi na tawa wangirathi na nikukoragwo handu na tumaguta twa tawa yes gacuba ũkoragwo nako igĩte rungu rwa rĩrĩ na ũgakaiga haraihu nĩgetha mama ndagakone tondũ nĩatũraga yugaga no eyũrage nĩũrĩa ũmũgiĩte na thĩna ũkamũrĩa wathirathirikana kũu ũguo thĩinĩ ndagakone nĩũgaikara mutaa ũitĩte guoya reke ngũteithie ngwĩre atĩ ona ndũrĩ na thĩna ũkĩinũka Hendi ukiinuka tondu haria wauma main road haria kuingira ri akirora miguru ni rami ginya mutai-ini thiini na hena thigari ira kuhingurira gate exactly kuri we migiko ire uragitaka migiko etatu no rahurirwo tharutia anyita rahurirwo tharutia ugitonya no ti kundu ukitonya na kiria na kanya na duet uraikira na duet yaku urona andu magigucuthia uguo no ni makwira ni meici andu rikiru ngiiwa uramba kuhura thimu uri barabara nigetha wetererwo kwi matura kata let me tell you matura by the way ukira gokoria atiriri andu acio ri ona mangiatuika ni mathie gwa caitani meguku thiri ni makarigirete ugai serious ukona mundu ucio ndangirigirete tondu ni ikarite muturire wake uikara muturire mwega athiriri we nu nyoni ire yaragia ino itagwo bikiria parrot he nyoni yaragia icokagira maundu he nyoni yaragia we tondu nu ikarite Zimamani kasuku one kasuku ri tondu ikarite na guku Zimamani na Mirema ri na kuria kungi ri ama 44 ri urwacemania na kanyoni kau aza ona kono goke tiga mundu mutikaraga nake ngoroba-ini kuria twakomborete wari na ngui wari ngui
ri kiru urauga ndakuria nyoni yaragia asa yaragia kwanja githungu ungituika nyoni teo by the way no wambere kundu tazima mani no yaragirie irumi na kwihita oigwa yaiga mayangai no wimbita yaragia githungu ikorago igitwo yes haha entrance ni murango-ini ya gukweroka kana waingira hari hakuhi na TV irakuria nginya witagwo atia nyoni yo yenye mucokanirie na nyoni motore uikaraga we tiga kagogo karia ka breki ugimitwara kou ugigua kigweta kigoparosi ugigweta kou kuru kugurathi ugakora ati haria uikarite thi gakeirwo hau niho kareka gakeirwo kanyoni kena kanyamu gako hau karetia nginya gya kuria no kaigua gakira mwana ati umuthi you are boring na ni kanyoni karera kigia ya mucio ni kiurauga we na kuu ni Messi yes na irio guku Kenya ndugecire te kundu kungi aza ugacoka riu ukona ati murata wa kanyoni na gatingiura aza murata wa kanyoni kau ni pikoko nanyita yes ni mwitagwo pikoko mathagu ya mbaga uguo reke ngwire onayo kamitigira ugacoka wakora kwi ngui ingĩ kuu mĩciĩ iyo ngui yo yenyewe kata itwaragwo pedicure yes pedicure ni kurengwo ndwara na igacoka igathondekwo guoya wega manicure ena nginya shampoo yayo iyo ni ngui yes nwanyita na iraria wega gugukira we wigithrai egiragirwo thotheji kuria Farmers Choice we wona mundu acimoki ugetindika na cimoki troli kale gagia kana ndogo ukamwira ta njohera sausage igire ti sausage ni cimoki agirega sausage egoro yes mundu ucio ri mundu ucio ndaitete guoya na mundu ucio agituika ati ni ahuruka ri ona atuike athie kuria gwa shaitani ri kuria mede na mede akakwambia kera ndaikarite na kuku ndaikarite wega na we wigithura imurahianira nake nikumenya riu the voice araya na we o muthenya ungiinuka no atigire nginya kugura thimu riu tondu o wagure kaiwo aya utapauti gwire maundu mangi oigwe we no ngai atuteithagia ithuĩ na agatũrathima haria ona nĩ hagĩrĩire na kũringana na ũhoti witũ wa gũkua kĩrathimo atũrathimage ũguo na agatuĩkaga wega mahinda me mothe nĩgetha rĩrĩ tũkahana ona gĩtonga Lazaro atũraga arĩa arũitĩki kata tiga nĩ andũ aingĩ matangĩtĩkĩra thaa ici rĩ Lazaro arĩa arũitĩki na nĩ akoragwo na ironda cunacunagwo nĩ ngui no aikaraga hau nja wa gĩtonga rĩrĩa makuire rĩ gitonga mathie kuria iguru ri gikiona Lazaro emukira uria wa ikenero na kio ni kuheke akorirwo gikigarurwo ni shaitani na mucengi gikira shaitani ati kuthaki mwira ndehere ono kono tuta kuria ire mwaki uria anaire riu gira andu bypass uguo ri ukuiga makwira atiriri akajikara yakatego godera kega hoya mata okoro no kuhoya mata ri ikigara na ironda ndiage ruitiki kega hoya mata yes kuona eworo cio agugiita guya thengio kigia wa Esther riu ndo horo ucio wa turikania guita guoya no riu ni tukikwe andu magwitite tiari na mario tucemanagia nao guku thi ona indo ciao mahiu mao ni maitite guoya tiari egoire ndio kwa andu makuaga ngui yes tare betagwo ta Timothy wa magui enu Timothy wa magui angĩuka gwaku ndangĩhingũrĩra ngui yake ngiuma ngari-inĩ na tondũ we nĩ ũrĩ ngui tondũ nĩ ikũrĩo ciaku ndangĩtĩkĩra na ndakaya kũgwatia ti ciaku ikũrĩo mũrimũ ĩyo yake nĩ ikũrĩo ndũĩ hana ndĩmu egwĩre ndũĩ kagui kega ũguo katarĩ karĩo karigwo atĩrĩrĩ gekumĩte kũ nĩ ironda iria kainukia
Egoyoro. Kaya tutaithie. Imagine ati tari wati uthiete na guku gakora gukimomorwo ko ya pikoko. Kana ko ya nyoni ndakwira ithagwo parrot. Ukamikurukia hale ahetagwo kia mubi. Yes. Hey, it's going to swear. Wango jogia ko aradutire. Oh, kwa mundu muzio. Kakita. Ola kowewa agithomba nginya Bible. Eni. Na gukuoti. Yes. Famous kiria authors. William Shakespeare. Ukaigwa gakuoti spoti imwe hagu nawe ukarigwa kamenya ireku. Ithorai. Gavesti. Oe. Wakoria wewe witagwo ndoge wakwe barasi. Ani na komenya irumi. Ani. Kwa nini irumi? Akakwire. Ai. Atia kwaria muno tahurira ri. Tego muheci karori. Oni gwetagwo. Etagwo muheci karori kuria kwao gicagi. Oni gwo mamwitaga. Niguo mamwitaga. Arugamaga kiriko. Ajerire we ndari arugama. Ni gwitwetagwo ni andu nigetha arugame. Mwire gacira kau ni tukoi. No wondera mwirire. Mwire Zubutu. Athuri ni atumeirwo kindu gigwitwo delegation. Igathie kinya kuria Elgon Kenya. Niguo. Magathie makoria mundu wetagwo Nelson guku tuiguaga ri. Eku. Niguo. Turate tutumitwo ni andu gicagi makauga we niwe marenda. Niguo mekite. Ni kuria kwa Ndindi. Yes. Marenda wegite kia Ndindi. Lumaina wa Elgon. Yeni. Magathie magoka gugu Nairobi kumwetha nginya kuria rutaga wira. Akarugame. Na kaya cio ndega ai. Andu othe kumo twaritie na andu othe. Magatutuma turi athuri. Ni kuri athuri macokanagirira marikia kuhuta ai. Magacagura mundu umwe. Imani ndo angaragu. Ndokira tukugari. Tondu ti horo cio wega tutikutenderia. No ndi tuiguite andu aingi muno metitwo. Ni andu kuria gicagi-ini. Kuria gicagi-ini makero kurigana na turaigua ground ri. Ithue turaugire we niwe turenda. Ithue niwe turenda. No kamaka muno tondu gicagi ugakora ati athuri aria magwitite tondu rakiruka magite kia MP ri. Na ithe rakiruka makurigana na kiria na kuria metagwo ma MCA makiri. Ithe tiguo. Na moka mahana ro uguo by the way. O kuria wadi cia nyuire. Niguo moka okoni ta kia bu okoni na wadi tuge okoni ta kia bai na wadi 12 ri. Magoka athuri 12. O mundu we ubete wodina. Ono representative witu ku. Yes. No hende ya kura ri. Wodi mwe no wagaga kura yaku. Ukarigona ne goketa potu. No kita kuma gicagia ku kana Nairobi ri. Kaya guire hende ya gwikia kura. Trio maroka gukwira ati andu agwitu maraiga no macokaniriire makona wira uria ukoretwo ukiruta ku na utari giti-ini imangikuhe giti. Windo niguo menyaga devil is a liar. Wathie bengi ukarela bengi ukacuria tuindo twaku ukona milioni 20. Uciroragira igithie agithiri kata ni mundu no andute nyumba ati ajire ati kurigana no ria tuonete na sabira twikite nowe ati andu nginya gicagi macokanirira wenda kwirire hindi ya campaign andu nduthi cia to ni ikoragwo na tunyama maikagia mirigo haha mbere marutaga indo ciothe magatigia to reflector iria maheagwo. Thore riu